Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na miario mihoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigiceirie dirisa. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na areithe witu rituri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atumo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi, papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi, niciathika ni ithui cigutuona igatwitigira, no ciathika ni ithui niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera, ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Uyu arokurathima. Mahoya magirirwo gukorwo mari kihingo kia muthenya na kihinguro kia utuku. Ndaria kirathimo iguru ria andu aku aria ndaria kirathimo iguru ria andu aku aria tunyitanagira nao na aria manyitagirira wira uyu me moko-ini maku. Manyitagirira wira uyu me moko-ini maku. Kwanarutwo magongona maritu kifamily nigetha tung'urio na tweherio, no wanarugama na ithuĩ Ngai. Riu Theophilus TV turakurehera tafarira ya mahoya ma hwaini o muthenya wa mambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona cia thaa 4 cia hwaini. Maya nimo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo maria atwitikirie tukorwo tukiingira thiini wa mahoya thiini wa maundu ma Alawii 19:27. Mutikaneyenje mitwe yanyu thikiririo-ini kana wiyenje nderu ciaku mithia-ini ucithukie. Haha riu turikoragwo tukimurika kiria Ngai aguririe Johana thiini wa ibuku ria kuguririo. Nitukoretwo tugithoma nawe thiini wa ibuku ria kuguririo.
na nĩtũmenyete nĩrĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na rĩkarahũra ngoro na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩrĩa ngũrũ-rĩ nĩ thenge, tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makiria tukeruta kuhitukira wira uria Johana arutire. Tuhoere rurimi ruru na turwaririe turwire atiriri rurimi itikira kuhonoka ona watu akwaria ri ukaririkana ona nie ndi mawa rekei twaurwo andu a Ngai riu turi ugimaine wa kiroho. Wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Arogocwo muno ukiri mwega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wiho na wĩna hinya wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Thayũ wa Ngai ũtoranĩirie na ngamenyanĩirie na ngamenya nĩ kĩama gũkorwo tũkĩonana mathaa maya, nĩ kĩama gũkorwo tũkĩonana mathaa maya, nĩ kĩama gũkorwo twĩ live, nĩ kĩama gũkorwo twĩ live, nĩ kĩama tondũ ũru no mũingĩ uria ukoragwo thugundĩtwo na uria ukoragwo harĩrĩirio. No uma nĩ atĩ Kristo mũrũ wa Ngai, no uma nĩ atĩ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ atũhotanagĩra. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na tũtihetwo tondũ tũrĩ atha, tuhetwo twina mawathe ma maundu matiganite, na tutihetwo tondu turi atha, tuhetwo twina mawathe ma maundu matiganite, tuhetwo twina mohuthu magitiirwo mauthi. No Ngai agatwihokera wira uyu ni tondu wa tha ciake, Ngai agatwihokera utungata uyu ni tondu wa hinya wake thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu aromurathima muno na aromuikaria inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo na mũgakenia Ngai ũyũ, na inyuĩ mũteithĩtie Ngai ũyũ wa ihinda rĩngĩ. Niĩ nĩngenetio nĩ Ngai na ngagoca Ngai. Thayũ na gĩkeno irogĩa na inyuĩ na mũiyũrwo, thayũ na gĩkeno irogĩa na inyuĩ na mũiyũrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Tũtanaingĩra ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie, to kwĩna maũndũ maingĩ Ngai witũ atũharĩrĩirie. Ngai hamwe, Ngai mwega na mũtugi, mũigua na mũhoreri, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe no thamakaga matu-inĩ, magĩtũruma na magĩtũkaci. Nĩ ngũgũtĩĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ guoko gwaku kwĩ igũrũ rĩa moko mothe marĩa matuorotaga na marĩa maragia ũru igũrũ ritũ. Kĩrathimo gĩaku nĩ gĩtũkinyĩrĩire na gĩgatũhotanĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ twandĩkĩte ibuku-inĩ rĩa kĩririkano na ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ũtwandĩkĩte kuo nĩ tondũ nĩ ũtwendete, na ithuĩ wendo ũyũ waku tũtikũũconorithia. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, ndatheria kĩgongona hingĩrĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩra ũrĩa ũhete nĩ ũhete, nĩ ngũgũteithia nĩ tondũ waguo, na nĩ ihinda rĩa gũtaũkwo nĩ Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũthurĩte. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha. Tũkĩambĩrĩria ũtungata witũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ kiumia gĩkĩ, Jehova tũririkane na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũkorwo wĩ Ngai witũ. Tũrute Mwathani thĩinĩ wa kũguũrĩrio 22, ũtũthomithie rĩwe kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru, no tũhe ũguũrio wa mahinda marĩa tũrĩ. Tũhe hinya wa ũhotani waku Ngai, na nĩgetha wĩra ũyũ tũhũthĩre.
ndeiga hariwe menyete we niwe Ngai wakwa na niwe gikeno giakwa, na we niwe Ngai uria unyitite guoko no ti mundu wa thi. Kigongona giki gitire moko-ini ma mundu, ki moko-ini ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nithuĩ no gũtwĩhokera twĩhokeire, niĩ no kũnjĩhokera ũnjĩhokeire, niwe ndehokera kigongona giki gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, niwe ndehokera kigongona gĩa Theophilus Church mũrata wa Ngai. We wĩ Ngai na twĩ ndũgũ nawe, wĩ mũrata witũ wa hakuhĩ. Ndwĩtũhitha ndundu tondũ wĩtagwo Ngai. Tũgaĩre ũũgĩ, tũgaĩre ũmenyo, tũgaĩre ũtaũku, tũgaĩre gũkwĩnyihĩria mũno na gũkwambararia mũno, tondũ nĩ igai rĩrĩa twĩrirĩirie kuma harĩ Ngai witũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na Ngai wĩkaga maũndũ manene marĩ ũtugi mũnene. Ngai wakwa, wĩra ũyũ nĩ thengio nĩ harĩa ũkinyĩtie. Nĩtũthomete ibuku rĩa kũguũrĩrio na tũgathoma chapter 21, na rĩu tũrorete chapter ya mũico 22. Nĩ thengio Ngai. Twĩna ũndũ wa gũkwĩra nĩ wega. Ona twakorwo nĩ tũgereirio ruo-inĩ na tũkagerera ruo-inĩ, gĩthomo nĩ tuonete nĩ tondũ wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ, turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitirĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible, na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale ũgũkũ-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte, ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen.
Wagĩtinda atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ ithe wa muoyo? Network ĩno no ĩgũka wega. Gĩthaa gĩkĩ ũmenye nĩ kĩago na aragũri marutaga magongona mao. Na nĩ kĩahoia mĩhianano mambararagia magongona tũburi-inĩ na nyũmba ciao cia Freemasons na nyũmba cia Illuminati. No kwĩ Ngai matu-inĩ ũthamakaga. Na ndũkaigue wĩna thĩna, no tũkũigua ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Nĩ njũĩ mwĩna thayũ na nĩ njũĩ mwĩna gĩkeno. Na nĩ ngenetio nĩ Ngai mũno na ngakena nĩ tondũ wa ũtugi wake. Na harĩ message ndanita haha ya mũndũ ũmwe wa Gĩthũrai 44 akĩnjĩra tũririkane mwanake wake wa sister yake, ĩno sister yake. Na nĩ tondũ nĩ anyitwo mĩgwate, nĩ wega kuuga ũguo. Na ndekũragwo na ndegũkua. Oh, please God Almighty. As we pray this evening in our night fellowship, please remember to pray for my sister's son who has been kidnapped this evening as he was coming from college. Ndumĩra rĩtwa rĩa mwana ũcio nĩgetha tũmũgwete na rĩtwa arĩ o kũrĩa arĩ, na twaikia gĩthagathago na twaikia mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩ ndĩmwĩrĩte maũndũ nĩ macenjetie na ngaria mũno ona ũhoro wa ciana kũũra, no ngakenera Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ ekũgitĩra andũ aitũ, na andũ arĩa Ngai endete nĩ ekũmarũĩrĩra. Ũguo nĩ njũĩ nĩ ũkũndũmĩra rĩtwa rĩa mwanake ũcio please, na ndigũtinda ngĩkũgweta rĩtwa kuma Gĩthũrai 44. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũnjethaga mũno, ũguo ndingĩaga kũrũgama nawe. Ona arĩa matanjethaga manjetha no megũka na nĩ mekũngora. Ũguo nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka wega. Kĩndĩ mwandĩkĩre haha ndagĩka nyinyi tũkĩaragia nĩgetha ndũmĩre rĩtwa na nĩgetha tũmũgwete na rĩtwa. Na o harĩa arĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Ona ira nĩ harĩ kana karonekire thutha wa thikũ 4 na Ngai witũ akagocwo mũno, na twakahoire mũthenya wa Sunday wa bici na mami wao. Nĩ etĩkĩrire ona gũkarehe ũmũthĩ na twagĩcokia ngatho. Na Ngai witũ nĩ ekũhotanĩra andũ arĩa marĩ ake, tondũ tũrorete ruo-inĩ, twĩ ruo-inĩ, twĩ thĩna-inĩ, twĩ mbara-inĩ. Maũndũ maya mothe marorete mũndũ ũmwe igũrũ na marenda kũng'aũrania o kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwĩigua na ihinda rĩa kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aroririkana ciana iria ciothe ciũrĩte mĩgwate na atumia arĩa manyitĩtwo mĩgwate, na Ngai arotũririkana tũtikae kũnyitwo mĩgwate. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Target ciĩkuo cia makanitha, atungatĩri nĩ mekũnyitwo mĩgwate mũno, na andũ arĩa meetĩkia nĩ mekũnyitwo mĩgwate mũno, tondũ ũthamaki wa Ngai nĩ ũrenda gũkirio, na nĩ ũrenda gũkirio na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Tũrorete kũingĩra gĩthurano-inĩ gĩa super power bũrũri wa Amerika, na nĩ harĩ maũndũ merĩ ngwenda kũgweta itarĩ ndagweta. Bũrũri wa Amerika wona woywo nĩ mũtumia ũcio gwĩtwo Kamala na Obama, kĩgongona kĩrĩa kĩ bũrũri wa Kenya nĩ gĩkũgeria kũng'aũranio mũno, tondũ marĩ thĩinĩ mũno ũhoro-inĩ wa kũhingia ũrathi wa ndamathia. Marĩ thĩinĩ mũno ũhoro-inĩ wa kũhingia ũrathi wa ndamathia. Na kũrĩ mbara nditũ mekũgerera thĩinĩ wayo, na wandĩke ndĩti ũmũthĩ, na kũrĩ mbara nditũ mekũgerera thĩinĩ wayo metĩkĩra gũcokia ndamathia ĩrĩa yambararirie ihiko cia arũme kwa arũme thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mena interest mũno na thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ nĩ gũtigarĩte na riri wa Ngai, nĩ kũrĩ na kĩgongona kĩa Ngai,
na nĩ kũrĩ na mũndũ ũmwe ũratengeranio nake mũno nĩ thĩ yothe ũgwĩtwo Mũgĩkũyũ. Wathiĩ Israel Mũgĩkũyũ ekuo, wathiĩ mabũrũri mothe nĩ mũhurunjũkĩte kũndũ guothe, na Mũgĩkũyũ nĩ aiguagwo nĩ Ngai. Ũguo nĩ tũgũkorwo tũgĩtengerio na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, no ti ũthamaki wa Kenya tu, nĩ nginya mabũrũri ma nanja. Ngai witũ aromũteithia mũno andũ arĩa mũrĩ bũrũri wa Amerika, na Ngai witũ aromũrũĩrĩra mũno mũno na aromũhotanĩra, tondũ ũrathi nĩ ũhingĩte. Ũthamaki wa Ndamathia nĩ wambararĩte mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio, na noguo ũrenda gũthamaka. Na wathamaka, ũgũthamaka akorwo nĩ ũrathi ũrahingia, no ũgũthamaka ndagĩka nyinyi mũno, mathaa manyinyi mũno, tondũ ũguo nĩ ũguo kiugo kiugĩte. Ũguo korwo no mũthaithe Ngai na mũhoe Ngai amũhe mũndũ ũragweta na akoiga Jesũ nĩ Mwathani, na ũyũ ũhoro wa Jesũ Kristo. Na kĩo kuona mũndũ ũgwĩtwo Trump ageretie kũhĩtwo ũguo arathagwo nginya matũ. Nĩ njũĩ andũ aingĩ matingĩmwenda na andũ aingĩ no mage kũmwĩciria na njĩra ĩrĩa niĩ ingĩmwĩciria nayo, no nĩ ndamwĩrire nĩ harĩ mũndũ ũmwe wataũkirwo agĩkĩnjĩra niĩ ngeraga njĩra yakwa ndĩ nyiki. No ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ndungataga, ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũndeithagia. Kĩrĩa gũgwĩka mũtumia ũcio angĩathana, nĩ kũrĩ na mawatho ma gũtuĩria ũrĩa makanitha mahana, na kũrĩ na maũndũ megwĩkĩka maritũ mũno, tondũ onage thĩinĩ wa kĩgongona kĩu, mũndũ ũrĩa ũgũkorwo agĩathana nĩ mũndũ ũyũ wa kuma gũkũ gwa Kamau Mũirũ, ũyũ wĩna thakame ya bũrũri wa Kenya, no ti thakame ya Mũgĩkũyũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ aroiguĩrĩra thĩ ĩno tha tondũ nĩ yake. Na ũndũ ũcio nĩ tũigĩte nĩ ngũgweta itanaingĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kũguũrĩrio 22, tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa ũiguĩte na maũndũ marĩa ũtaũkĩtwo. Ndũrathaga nĩgetha andũ makene, ũrathaga nĩgetha andũ mamenye ma na me makũrĩa ũkombo-inĩ, ma makũrĩa ũkombo-inĩ. Kĩgongona kĩa waganu nĩ kĩambararire mũno hĩndĩ ya mũthamaki ũyũ, na twĩcirĩtie nĩ ciugo cia kanua gake, tondũ nake e kanua monjore. The church we can trust. Ĩyo nĩ slogani ya igũrũ mũno. The church we can trust. Hallelujah. Andũ makĩambararia kĩgongona kĩritũ mũno. Na ũngĩrora kuma hĩndĩ ya wathani ũcio, Amerika ndĩrĩ yacoka ũrĩa yarĩ, thĩ ng'ima ndĩrĩ yacoka ũrĩa yarĩ, tondũ nĩ kwambararirio kĩgongona gĩa ũthamaki wa nduma, na gũkĩambarario kĩgongona kĩa ihiko cia arũme kwa arũme mũno, na gũgĩcerwo mabũrũri maingĩ matiganĩte. Na rĩrĩa guokagwo Kenya nĩ ndathaithire Ngai mũno, tondũ hĩndĩ ĩyo kwarĩ hĩndĩ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, na Ngai akũrathime. Ona ngĩtwara airport mbere gũtakinyĩtwo na andũ ajathaine nĩ aira ũhoro-inĩ ũcio, na tũkĩra Ngai ekĩre ciugo kanua-inĩ ka mũthamaki witũ ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo cia kũrega na gũkararia. Bwana asifiwe sana. Noguo gwagĩikarire, na tũkĩruta igongona rĩarĩ iritũ mũno thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njathainĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mabũrũri maya merĩ nĩ megũkorwo manyitanĩte mũno, Amerika na UK, tondũ wathani ũgũkorwo ta wĩ kũndũ kũu kwĩrĩ. Noguo nĩguo Roho Mũtheru wa Ngai andeithĩtie. Ũguo rĩ, menyererai, na ũrathi wa Ngai nĩ nginya ũngĩkinyanĩra. Kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ no nginya kĩngĩkinyanĩra, na nĩ mũkuona acio mathana mbara iria ikũgĩa, maũru marĩa mekũgĩa, tondũ Ngai witũ nĩ egũtiganĩria andũ ake. Kwĩ hĩndĩ mũkoigaga mwarĩ atongu, kwĩ hĩndĩ mũkoigaga mwarĩ anene, kwĩ hĩndĩ mũkoigaga mwarĩ super power, kwĩ hĩndĩ ona mũgũkorwo mũkĩrirĩria gũcoka mabũrũri-inĩ manyu, ũguo arĩa matarĩkĩtie mĩako yao marĩkie na make, tondũ nĩ maandĩko.
mũrĩkie mĩako yanyu na mwake na mwĩbange, tondũ nĩ maandĩko. Mũndũ tagũrĩte kaploti agũre, ona kaba wake kanyũmba ka mabati, ndũgoke tagũrĩte ploti, tondũ niĩ woka ngũkũhe toro gwakwa thikũ 2 na ngũcoka ya gatatũ nyambĩrĩrie gũkũrora ũru, njuge Mũamerika ũyũ nĩ arangia, na ngagũcuka na kanua na mĩromo, njukũ cia honoki, ũyũ nĩ erigirwo. Ũguo arahũkai ariũ na arĩ a ithe witũ, nĩ ihinda rĩa andũ a Ngai gũikara meiguĩte na mũhetwo ũhoro ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Bwana asifiwe sana. Rĩu rĩ, ndungata na ngombo cia Ngai, ariũ a baba mũrĩ ahoro, na airĩtu a baba mũrĩega, ciana cia maitũ mũhana atĩa? Mwĩna thayũ wa Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũrahunjia? Mwĩna gĩkeno kĩa Ngai ũyũ ndĩragathĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ? Ariũ a baba mũrĩ ahoro, airĩtu a baba mũrĩega, anake a maitũ mũhana atĩa? Korwo ndĩ Nyĩrĩ rĩ, ingĩoiga atĩa wake a maitũ? Andũ a Nyĩrĩ Mwathani arogocwo, ingĩageithania atĩa wake a iyũ? Icio to ngeithi. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno, na mamwe mamo nĩ njũĩ nĩ ũraririkana, na nĩ ũramenya laini ĩrĩa yothe tũgerete. Laini ĩrĩa yothe tũgerete. Ũrathi nĩ mũhingu. Ũrathi nĩ mũhingu wa mbuku ĩno, na kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa mekũhingithia ũrathi. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa mekũhingithia ũrathi. Ũguo nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ atũteithĩtie, na nĩ ngwenda tũtanaingĩra thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 22 tũcoke thutha hanini 21 kamũra-inĩ ga 8. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no arĩa meguoya na arĩa matetĩkĩtie na imaramari na oragani na hũri maraya na arogi na ahoi mĩhianano, ona arĩa a maheni othe rĩ, igai rĩao nĩ iria-inĩ thĩinĩ rĩrĩa rĩakanaga mwaki na ũbiriti, na nĩkuo gũkua kũrĩa gwa kerĩ. Eheria guoya thĩinĩ waku, na rĩu kumanagia na rĩu, tondũ nĩ ũgimarĩte ndũkamakio nĩ mũndũ na ndũkamakio nĩ andũ, tondũ Ngai ĩno ya mũndũ ĩtagwo andũ mekuga atĩa, andũ mekwaria atĩa, nĩ tũbatiĩ kũmĩrangĩrĩria thĩ. Ngai ĩno ya guoya ĩkoragwo ĩnyitanĩte na Ngai ya ũmũndũ, ĩkarehe iherithia thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa andũ a Ngai. Ngai ĩno ndĩhũnaga kĩrĩndĩ. Ngai ĩno ya andũ mekuga atĩa ndĩhũnaga. Ona ũngĩmĩkĩrĩra mũtu na marebe ndĩngĩhũna, tondũ nĩ Ngai yendagia guoya na rĩtie igũrũ mũno. Nĩ Ngai yaragia maũndũ maritũ mũno, ĩgatũma andũ maguoyohe, na handũ kumbũrĩra Ngai magathiĩ kumbũrĩra andũ. Handũ ha mũndũ gwĩtigĩra Ngai agathiĩ gwĩtigĩra mũndũ mwenzake. Ũrimũ ũcio andũ nĩ megũtiga, tondũ guoya nĩ iherithia. Ũthamaki wa Ngai witũ nĩguo mwene thĩ na nĩguo mwene igũrũ.
Uguo tiga gwĩtigĩra gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe ũkĩarĩrĩria kiugo kĩa Ngai, ũgĩtua matua ma kwarĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tondũ werwo guoya nĩ iherithia, na guoya ũrataranĩrio hamwe na imaramari, na ũgataranĩrio hamwe na oragani na hũri maraya, na ũgataranĩrio hamwe na arogi na hoi mĩhianano, ona andũ arĩa marĩ maheni. Na ũhoro ũyũ wa andũ arĩa marĩ maheni nĩ ũgwati mũno, tondũ maheni macokete kĩgongona-inĩ. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkũhenia kĩgongona-inĩ, waririkana ũrĩa arũgaga akĩgoca, ũkoiga nĩ kũigĩrĩrwo na ũcio ndahana ũguo. Wayana ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, na waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue. Kĩgongona kĩrĩa kĩrarĩd nĩ kĩgongona kĩa maheni. Nĩ kĩgongona kĩrutĩte wĩra mũru mũno kũrĩ andũ arĩa mendete Ngai. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ matingĩtĩkia, na ndĩmwĩrĩte ũguo rĩngĩ, mũngĩrwo ũyũ maheni, ũrĩa maheni, mũtingĩtĩkia. Na nĩ muonete ũthamaki wa maheni harĩa tũkinyĩtie. Nĩ muonete hinya wa maheni ũrĩa ũtariĩ. Ũguo Ngai witũ arotũteithia, tondũ roho wa gwĩtua na wa kwĩhitha nĩ ithuĩ twĩ naguo kĩgongona-inĩ. Tũtirĩ na roho ũrĩa wa ma, twĩ na roho wa gwĩtua na roho wa kwĩhitha. Ũguo eheria guoya, eherio maramari, na ndũkae kũragana, tondũ we nĩwe ũthurĩtwo. Ũgũtaranĩrio na hoi mĩhianano, ũtaranĩrio na ago na aragũri, ũtaranĩirio na andũ a maheni, na igai rĩaku ũrerwo nĩ riko thĩinĩ. Ũguo wakorwo nĩ ũhenanagia kana nĩ ũiganagĩrĩra kĩgenyo, menyerera mũno, tondũ igai rĩaku rĩho. Igai rĩaku rĩho. Bwana asifiwe sana. Menyerera mũno ũhoro wa kũgaya igai rĩa maheni. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai nĩ atũhonokie. Ũguo matua marĩa ũtuĩte, tiga kũruta wĩra ũkenie mũndũ, tiga kũruta wĩra ũkenie kanitha, tiga kũruta wĩra ũkenie akibishopu waku, kana bishopu waku, kana pastor waku, kana apostle waku. Waruta wĩra ũkenie mũndũ, nĩ gũthira ũgũthira, ona wĩ mũtaranĩrie naya. Ũguo roho wa guoya ũcio wĩnaguo, ndĩrakwĩrire ũrataranĩrio na hoi mĩhianano na nĩ maandĩko. Nĩ kũrĩ andũ makanagia andũ gwĩka maũndũ marĩa mega. Nĩ kũrĩ andũ makanagia andũ gwĩka maũndũ marĩa mega. Na ũngĩona mũndũ ũragũkania gwĩka ũndũ mwega, ũcio ndũkamũtigithũkanie na hoi mĩhianano, ndũkamũtigithũkanie na ago na aragũri. Na ũkamenyaga agĩgũkania gwĩka ũndũ ũrĩa mwega, ũkamenya nĩ wa jehanamu, tondũ maandĩko moigĩte nĩ tũrĩ mamenyaga na maciaro mao. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtarabatara wĩtigĩre ũndũ ona ũrĩkũ. Tiga gwĩtigĩra gũka mandry prayers, ndũkorio nĩ ndini yaku kana pastor waku. Ti pastor wĩinamagĩrĩra, nĩ Ngai ũgwĩtĩte na nĩ Ngai ũgũthurĩte. Tiga gwĩtigĩra gũthiaga fellowship ya every Thursday, tiga gwĩtigĩra gũthiaga kĩgoco, ona mwacerithĩrio kanitha uga kwĩna kĩgoco, na mwaheo wĩra mũingĩ, ona watũmwo mũthenya wa Friday uga kwĩna mandry prayers na nĩ ngathiĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Waheo wĩra wa Sunday uga saa ũmũthĩ nĩ ndĩrathiĩ kĩgongona-inĩ kwaria na Ngai wakwa.
tondu guoya urerwo guoya urataranĩrio na arĩa matetĩkĩtie na imaramari. Na guoya nĩ ũhatĩrĩirie andũ aingĩ mũno makaremwo nĩ kwaria. Guoya nĩ ũhatĩrĩirie andũ aingĩ mũno makaremwo nĩ gũkararia. Na guoya nĩ ũtũmĩte kanitha wa Ngai ũhatĩrĩrĩke mũno tondu arĩithi makoretwo na guoya. Na arĩa matarĩ na guoya marahũra acirika na guoya. Makerwo nĩ megũikĩrio mwaki. Ndakwĩra ndũkamakio nĩ kwĩrwo nĩ ũgũikĩrio mwaki. Ikĩrio wote na wongerere ngũ. Coke ũinũke ũgakome. Gũtirĩ mũndũ wĩna rũtha rwa gũgũticĩra maica ũtungata-inĩ wa Ngai. Gũtirĩ mũndũ wĩna rũtha rwa gũgũticĩra maica. Na gũtirĩ mũndũ wĩna right. Paulo aririe ũhoro wa mũhingo na ũhoro wa kwĩhinga na ũhoro wa andũ kũrũgamio wĩra-inĩ wa Ngai. Thoma wega maandĩko na Ngai nĩ egũgũteithia na nĩ egũgũtaũrĩra. Ngai arokũiguĩrĩra tha. Ngai arokũhotanĩra meciria-inĩ maku. Ngai arokũhotanĩra ngoro-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ moimĩte kilomita nyingĩ mũno magĩthiĩ makanitha matiganĩte kana magĩũka kĩgongona-inĩ. Na nĩo merehete. Ndũrĩ rũtha rwa kũrutũrũra mũndũ kĩgongona-inĩ. Ndũrĩ na hinya rwa kũingata mũndũ kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ na hinya. Na angĩkorwo wĩra waku nĩ gũthambia na gũtheria, thambia na ndũkanoge nĩ gũthambia. Angĩkorwo wĩra waku nĩ kũhe mũndũ kĩanda gĩa kũrĩrĩra, mũhe kĩanda gĩa kũrĩrĩra. Mũkanie. Githĩ mũini wa rwĩmbo ndaroigire atĩ mũndũ angĩhĩtia muonie ihĩtia rĩake. Wakĩingata tũgũtigwo na ũkanitha. Wakĩhatĩrĩria andũ tũgũtigwo na ũkanitha. Gũtirĩ mũndũ ũgũkuĩire ũhonokio. Ũguo tiga guoya mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Gũtirĩ mũndũ ũgũkuĩire tha ciaku. Na nĩwe mũtharabai-inĩ nĩ mũndũ wĩtwaraga. Mũtharabai-inĩ ndũtwaragwo nĩ mũndũ. Nĩwe wĩtwaraga, nĩwe wohoragwo wĩ wiki. Tikuohorwo muohoragwo. Nĩwe wohoretwo wĩ wiki. Nĩwe ũiguĩte kiugo kĩa Ngai wĩ wiki. Nĩwe ũrenda kiugo gĩkĩ gĩgũteithie wĩ wiki. Bwana asifiwe sana. Na gĩa gũteithia rĩ ũgakĩanĩrĩra ngoga ya Mwathani. Na ũgakĩanĩrĩra mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Ũguo no arĩa meguoya na arĩa matetĩkĩtie na imaramari, ta iguo gĩtaranĩrio na kĩmaramari nĩ guoya. Na oragani, na hũri maraya, na arogi, na hoi mĩhianano, ona aria a maheni rĩ, igai rĩao no iria-inĩ thĩinĩ. Rĩrĩa rĩakanaga mwaki na ũbiriti, na nĩkuo gũkua kũrĩa gwa kerĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno arothamaka igũrũ rĩaku, na ũthirwo nĩ guoya ũtige kũherithĩka, na ũtigage kũgeria gwetha toro ũkaga, to nĩ ũmakirio. Ndũkanamakio nĩ kwanĩrĩrwo na kanitha-inĩ. Andũ managĩrwo nginya media-inĩ, nyũmba-inĩ cia mohoro na magasurvive. Rĩu ũramakio nĩkĩ? Tiga guoya. Kwĩ nyũmba nyingĩ cia mohoro itindaga igĩtangatha na itangathaga o maũru, gũtirĩ ihunjagia. News nĩ maũndũ maingĩ moru. Rĩu ũrakĩmakio nĩkĩ? Tiga guoya wa kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Tiga guoya wa kumbũra na kuga Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Tiga guoya. Na ndiramwĩrire rĩngĩ na gaturĩrĩ kau nĩ ngũkarenga. Ndũbatiĩ kũhoya mũndũ rũtha gũka kũnyona. Ndikinyĩte hau. Ndikinyĩte hau. Na ndikinyĩtie ũrimũ hau. Andũ nĩ mũkũhĩga. Bwana asifiwe sana. Na ndingĩcenjia kana ngarũrũke. Na ndingiuma reri-inĩ. Ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ ũguo.
ndĩ pilot mwega kana captain mwega, hau ndĩhũrĩre ndebe andũ a Ngai, ugai amen. Bwana asifiwe sana. Uguo ndũgetigĩre, ehera ithenya-inĩ rĩa kĩmaramari ta makani tondũ wa guoya ũgĩtaranĩrio na mũrogi. Rĩu we wĩ mũrogi we, ta makani tondũ wa guoya ũgĩtaranĩrio na mũragani Mandara, nĩ tondũ tu wa guoya. Na guoya maandĩko moigĩte nĩ iherithia. Rekei Ngai atũhe hinya na Ngai witũ atũhotanĩre. Tuiga nĩ gũthiĩ ithuĩ ti gũcoka na thutha. Bwana asifiwe sana. Nĩndirikanaga Ben Githae no ndoĩ. Ben Githae nĩ tũmũĩ, we ndoĩ ũguo njũĩ. Akĩina rwĩmbo rũrũ rwake gũthiĩ ti gũcoka na thutha, harĩa rũinagĩra nĩ ndakoretwo nguĩte ngoro mũno nĩ kũrĩa ndatungataga. Rĩu ngĩkora njamba ĩraina na ndiamũĩ, ndakĩmenyeire hau akĩrekondi rwĩmbo rũu rũkĩnjarĩria ona rũtarĩ rũroima rwĩ video-inĩ. Ngĩreduce ngari speed ndĩrorere, ngĩigua rwĩmbo rũroiga atĩrĩrĩ, gũthiĩ nĩ gũthiĩ ti gũcoka na thutha. Arabu ngĩona ta ndora, ngĩona tarĩ niera. Harĩ ũndũ moigaga, we ndamenyire, ndiamũĩ, no nĩ ndaiguire mũgambo ũcio. Kĩũria mwanake ũyũ na mũthuri ũyũ nake araina atĩa? Na tondũ ndĩ matua marĩa ndatuĩte, ndĩ maũndũ marĩa ndatuĩte itua rĩa gwĩka, na ndokaga ngĩcũranagia nĩ kana nĩ B, nĩ wega kana nĩ ũru, andũ mekuga atĩa. Ngĩkinya harĩa Ben Githae oyagĩra rwĩmbo rũu, na nĩ ndĩmwetha ndĩmwĩre, akĩgũthũka na mũgambo mũnene, gũtirĩ mũndũ tangĩhunjĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ. Gũthiĩ nĩ gũthiĩ ti gũcoka na thutha. Ngĩigua nĩ ndakonfamĩrwo ũndũ ũrĩa nduĩte matua maguo, na kũu nĩkuo ndatuire matua ma kwambĩrĩria Theophilus. Bwana asifiwe sana. Na ngĩrũgama nyendage kuma, no ngĩtua ndĩ busy, ngĩtua ngari hena maũndũ ĩratabatara kũhingũrwo, no ndĩrenda njigue rĩngĩ na rĩngĩ. Na nĩ njarĩtie ũhoro ũcio rĩngĩ wa Ben Githae na rwĩmbo rũu rwake. We ndangĩciria, we nĩ rwĩmbo ainaga, nĩ rwĩmbo atungĩte oyaga video, no ona rũtoimĩte rĩ video rĩ nĩ niĩ rwambire kwarĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tiga guoya, rutĩra Ngai ũrĩa wendete wĩra ũtegwĩtigĩra. No igua ngiuga ndingĩhota gũthaitha mũndũ, niĩ ndihotaga. Maru marĩa ndĩ ti magũturĩria mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, nĩ magũturĩria Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Ona wegĩa na maru magũturĩria Ngai, no ti magũturĩria andũ. Nĩ maru magũturĩria Ngai, makũgoca Ngai, moko makwambararia na igũrũ tũmaroretie kũrĩ Baba, tũtungate Ngai. Ũguo ndĩrarĩria andũ a Ngai na ndĩrarĩria andũ agima, rekei tweherie guoya thĩinĩ witũ. Ta njĩra ũgĩtaranĩrio na mũragani, ta njĩra ũgĩtaranĩrio na mũhũri maraya, ta njĩra ũgĩtaranĩrio na ũragani na ago na aragũri na ahoi mĩhianano, nĩ ũndũ wa guoya tu. Eheria guoya ũcio wĩnaguo ũhote gũtungata Ngai. Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru.
Mwathani Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Eheria roho wa guoya ũtungate Ngai. Eheria roho wa guoya warĩrĩrie ũthamaki wa Ngai. Warĩrĩrie kiugo kĩa Ngai ũyũ. Ũtegwĩtigĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame na ũtekũguoyohio. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. No tegwĩtigĩra. Tiga kũnyitanĩra na andũ arĩa makanagia gwĩka andũ maũndũ mega. Tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa arĩa eki maũndũ ma ũru. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi yugĩte tigagai gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa arĩa eki ũru. Tondũ ica rĩtarĩ ikuhĩ nĩ gũtemwo marĩtemwo andũ acio. Nĩ gũthengio marĩthengio. Andũ arĩa eki ũru, arĩa eki maũndũ ma wogogi, acio rĩ nĩ kweherio marĩeherio. Bwana asifiwe sana. Waingĩra thĩinĩ wa Thaburi 35 ĩgakwĩra Ngai nĩ ekũgariũrana na arĩa maragariũrana nawe. Ũkagĩa na hinya ũkahota gwĩthiĩra rũgendo. Nĩ twarĩtie maũndũ mena hinya mũno thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Na rekei ndĩmwĩre nĩ rĩtũgereirie kũndũ. Na nĩ rĩgeretie kũhingwo nginya kwa ngoma. No ũyũ Ngai wahingũrire mũrango wa kũrĩthoma. Ũyũ Ngai wahingũrire na akĩheana ũũgĩ wa kũrĩaria. Ndarĩ atorio nĩ mbara. Nĩ ndanakwĩra nĩ nderĩtwo nĩ mũndũ ndigane na ibuku rĩa kũguũrĩrio na Jeremia. Thomage o mabuku marĩa mangĩ. Na nĩ ndanakorwo kwanja ta hĩrĩa twathomire ũhoro wa Perigamo mũno. Hĩndĩ ĩyo ndacerangĩirwo mũno nĩ ahunjia. No mwakĩnjĩra ndũgũgĩtũgũithia baba witũ. Rĩu twakĩgwa rĩ ũgũteithĩka nake. Hallelujah. Ngĩmwĩra tiga kũmaka wĩnyitĩrĩre. Watua kũgwa wakorwo he rũthingo wĩnyitĩrĩre. To ndiĩtiga na ndiĩtigithĩria. Bwana asifiwe sana. Ũguo ona rĩrĩa mbara cianyingĩhĩra nĩ kũrĩ moigaga nĩ gĩkeno gitũ ithuĩ tũtiamũkanĩtie. Kanitha nĩ karakĩndirijĩstirwo. Nĩ twamũkanĩtie. Kũrĩ wanjĩrire ũguo. Tulikuwa tumekuambia uache kung'eng'ana, tumeona wengi. Ngĩmwĩra nitatoboa. Nĩngũtobora na ndobore rĩngĩ na rĩngĩ. Na ngĩmatiga ũguo. Twarikia kũguũrĩrio na Jeremia rĩ, Ngai nĩ egũtũhe ibuku rĩngĩ rĩrĩa tũgũthoma na rĩrĩa tũkwaria ũhoro warĩo. Rĩrutũrũre maũndũ marĩa mothe Ngai arenda kũrutũrũra. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo onawe ũngĩtara nĩ ũkuona kũrĩ o maũndũ ũgereire thĩinĩ wamo, no rĩu nĩ ũrarora ũkona ta kũgĩte na thayũ. Na rĩrĩa mũgeciria gwĩ thayũ gũtirĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhanda mahoya. Nĩkĩo ndĩrakwĩra ũtige gwĩtigĩra mũndũ. Bwana asifiwe sana. Wero ndũgathiĩ kanitha Sunday ũgakinya tene. Wero ndũgoke Monday prayers ũkarara kuo. To wero ndũgoke no ndũnerwo ndũkarare. Ũgagĩũka ũkarara gũgakĩa wĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Na Ngai ũyũ witũ nĩ mũtugi. Ũguo rũgendo-inĩ rũrĩa tũnyitĩte ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ kwenda tũgĩe kĩrĩko niĩ nawe. Nĩ kwenda tũgĩe kĩrĩko niĩ nawe. Na rĩrĩa Ngai arandeithagia ũhoro ũyũ, nĩ ndĩraigua kĩrĩko gĩkĩa bata mũno. Nĩ ndĩraigua kĩrĩko gĩkĩa bata. Na tũtikũwĩta muma, ithuĩ tũtinyuaga miuma. Nĩ mwaigua? Ithuĩ nĩ kĩrĩko tũgĩaga tondũ Ngai witũ nĩ atĩĩte karĩko. Ũthome ibuku thĩinĩ wa rĩa mũndũ wa Ngai wĩtagwo Amos 3.
Ngai nĩ atĩte karĩko nigetha karĩko karĩa tũkũgĩa ona kwagĩa mbura no tũkwaria wega wa Ngai, ona kwagĩa riũa no tũkwaria wega wa Ngai, ona twathinĩkanio tũtiĩthinĩkanĩka no tũkwaria ũtugi wa Ngai, ona gwatũmwo cibu athikĩrĩrie mũrahunjia atĩa mũtikamake nĩ hĩndĩ mũraria ũhoro ũcio ithuĩ twarĩirio tene nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nikio ndiramwĩrire na ira ibuku rĩa Obadia ndarĩthomete tene mweri 22 mweri wa 10 2023 itũra rĩa Njathainĩ. Ngai agĩũka kũhe rĩngĩ ndĩrĩcokere. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ mũranegena atĩ anga gũtingĩthiĩ ũguo anga macibu anga matingĩrwo anga matingĩka atĩa. Ithuĩ twĩ rebo-inĩ ingĩ thengio kwĩ Ngai. Rĩu kũrĩ ũrĩa ũngĩ Ngai aratũharĩrĩria tondũ andũ a Ngai makoragwo me mbere. Nĩ hĩndĩ mũranegena nĩ ũthamaki na maũndũ marĩa mangĩ twarĩtie tene. Ũguo Ngai witũ ndatũhĩngĩcĩte na Ngai witũ ndatũhithĩte ndundu. Na Ngai witũ akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ na agakorwo arĩ mwagĩrĩru. Mwĩharĩriei nĩ tondũ wa kĩrĩko kĩrĩa tũkũgĩa na inyuĩ. Tũkĩgĩa kĩrĩko nĩ tondũ wa kũrĩkĩrĩria ibuku rĩa Kũguũrĩrio 22. Na rĩrĩa ndaragia ũhoro ndaiguaga ndĩna ruo. Ngaigua tondũ ndingĩenda gũtuĩke kũrĩ mũndũ ona ũmwe watigwo na thutha. Na ndingĩenda gũtuĩke kũrĩ mũndũ ona ũmwe wagwa kĩgeranio nĩ tondũ wa ũndũ. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩa mũgambo woimire igũrũ kwĩ Ngai atĩ niĩ ndĩna andũ aya ngĩigua ngoro yakwa yagamba hwa ngĩhũmũka nĩ ndĩmoĩ na marĩtwa mao. Nĩ mekũigua na nĩ megwathĩka. Arĩa thurĩte nĩ mekũigua na nĩ megwathĩka. Ngĩra Ngai nĩ thengio. No ndakinyaga handũ ngarigwo nĩ atĩ yo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai witũ amũtoranĩrie. Twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 22. No mũthĩ no nyende ũkorwo arĩ mũthenya witũ mũnene gũkorwo tũkĩingĩra chapter ya mũico Kũguũrĩrio 22. Na tigũthoma tũthomete Biblia yothe hau ũnyite mũno. Nĩ rũgendo rũraihu tũthiĩte rwa kũguũrĩrio. Na reke ngwĩre ũndũ ũrĩa bani tũtigũthagũthĩte. Tũtihunyĩrĩire mbere ici. Tũtihunyĩrĩire. Na harĩa ũraigua tũtaiganĩire rĩ nĩ wega kũria kĩũria tũtanatiriha ũndũ ũyũ nĩgetha tũrĩkie. Na kũrĩa tũigĩte pending rĩ na kũrĩa tũigĩte reference rĩ no tũgũthoma igũrũ rĩetĩkĩria tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo nĩ gĩkeno harĩ niĩ kuona korwo nĩ thukuru tũngĩramĩta kĩ syllabus ya mũico chapters ya mũico kana ndikĩũĩ nĩ ngũria professor ndikae kwaria ũhoro wa gĩthomo hĩtithanie. Na professor wakwa eho andarĩrie anjĩre kana nĩ semester tũrarĩkia kana nĩkĩ kana nĩ kati kana nĩ ndũ nĩ ekũnjĩra. Professor nĩ waigua wĩna kĩbarũa nawe gĩa kũnjĩra tamu ĩno ya mũico kana chapter ĩno ya mũico rĩ tũkũmĩta atĩa. Ona andũ mangĩmĩhe rĩtwa rĩ no tũrĩamũkĩre professor ithuĩ na matuanage o gũkũ. Na Ngai witũ atigwo arĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ ndamũprepare ũrĩa twambĩrĩria tiguo tũkũrĩkia na ũrĩa tũhana tiguo tũrĩikara. Toria kĩũria tarĩke thome to twĩhaha nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Archbishop kindly ndĩna kĩũria tũtanaingĩra chapter 22 hapa chapter 21
namba 12 nĩyo ĩhũthĩkĩte gũtara. Does it have a meaning? Mĩhĩrĩga ĩno 12 nĩrĩ meaning kũringana na ũgai wa wĩra, na nĩndatarĩirie hanini ũrĩa wagairwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jakubu. Tacoka thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 45 nĩ 45 mĩhĩrĩga ĩno 12 rĩ yagairwo wĩra atĩa? Yagairwo wĩra atĩa? No warathimirwo kũrĩ ũrĩa ũngĩ na no warumirwo kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire Jakubu ete Juda, we Juda, kĩana kĩa mũrũthi? Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ harĩ we thĩinĩ mũtongoria koima, mũthamaki wa thamaki akoima. Ndũngĩeherera maũndũ maya kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. No kĩrĩa twĩkĩte nĩ tũgeragia kũgayania tũkaremwo, na confusion yũkaga kũrĩ andũ arĩa marenda kũgayania kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na kĩrĩkanĩro kĩerũ. No kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto rĩ tũronire thĩinĩ wa mĩrango ĩrĩa tũrathomirie ũhoro wayo nĩ mĩhĩrĩga ya wĩra mbere-ire. Nĩ mĩhĩrĩga ya wĩra mbere-ire. Nĩ Genesis 49, thank you. Tareke tũrore hanini. Nĩ 49, ti 45. Nĩ mwakĩona na nĩ no ngĩhĩtagia ndĩ mũndũ. Harĩa rũciaro rwa Jesu Kristo ruoimire rĩ, na nĩruo rũrũ rwa Johana rĩ, Johana mwendwa rĩ, tũtikahĩtithanie Johana mũbatithania na mũndũ ũgwĩtwo John rĩ. Harĩa rũciaro rwa Jesu Kristo ruoimire rĩ, ruoimire kĩambĩrĩria. Na nĩkĩo Johana ũyũ oigire atĩ, John oigire atĩrĩrĩ, kĩambĩrĩria rĩ, ũhoro warĩ o kuo na ũhoro warĩ o Ngai. Nake ũcio ũhoro rĩ, nĩ mũĩ ũhoro ũcio gũtuĩkaga tũraga cuhĩrĩire mĩtĩ. Riri wa Ngai watũraga ũcuhĩrĩire mĩtĩ. Bwana asifiwe sana. Sina meaning nditũ mũno. Na tũkĩingĩra ibuku-inĩ rĩu rĩngĩ rĩ, nĩ tũgũtaũkwo nĩ meaning ya kĩũria gĩkĩ kĩũrio nĩ Wanjirũ wa Njahĩ. To ningĩ ũhoro ũcio rĩ ũgũtũrikĩria maũndũ-inĩ maya, no gũtũrikĩria na njĩra hũthahũthũ, no he handũ hegũkinya ũtũritũhĩre ona ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Scripture ĩyo ĩngĩ tũraingĩra thĩinĩ wa twarĩkia kũguũrĩrio. Ũguo meaning ĩho, ngwatanĩro ĩho. Ndĩrona namba 60k 62. Namba 62. Kwĩ maũndũ tũtangĩhota kweherera na kwĩ maũndũ tũtangĩkorwo na ngarari namo. Nĩ 49 na nĩ 62. Tathikĩrĩria ũigue tũthome o hanini nĩgetha ũririkane no reference maũndũ maya na ũmenye kĩambĩrĩria rĩ, haha nĩ kũrĩkĩrĩra ĩrarĩkĩrĩra. Kĩambĩrĩria 49. Sawa sawa. Nake Jakubu agĩgĩta ariũ ake harĩ we, akĩmera atĩrĩ, ũnganai inyuothe hamwe ndĩmwĩre maũndũ marĩa makamũkora thutha-inĩ. Rĩu nguga nĩ 45 nĩkĩ? Ka 45 nake nĩ hakoragwo na kaũndũ we tekenyetie. Nĩ ndaririkana. Ngai arokĩgocwo. Atĩ ũnganai inyuothe hamwe ndĩmwĩre maũndũ marĩa makamũkora thutha-inĩ. Ndakwĩrire Jakubu nĩ arũgamire ithenya-inĩ iritũ mũno rĩa kũrekereria ũnabii ona toĩkaine wega. Nambire kũrathĩra rũciaro rwake, rũciaro rwa nda yake.
Bwana asifiwe sana. Tondu athie kwa Laban maturaga inegene na Laban. Na kamwira we ankole, wewe ankole atunyani. Tiritale mwendana rarangĩrĩo nĩ rwagĩ gwaku. Na ndwandĩhire. Na nĩ ndoimire arĩhĩtwo. Ta thikĩrĩria ũigue laini ya kerĩ. No thikĩrĩrie toni ĩno ya maandĩko maya ma kĩambĩrĩria 49. Atĩrĩrĩ inyuĩ ariũ a Jakubu, ta cokanĩrĩrai mũigue maũndũ, ta tegerai ithe wanyu Isiraeli gũtũ. Haha mbere ekwĩtĩte ũ? Jakubu. Haha rĩtwa nĩ acenjia. Mũtegere ithe wanyu Isiraeli gũtũ. Rĩu haha aramatara mũndũ mũgarũrĩre rĩtwa, na aramarathima arĩ mũndũ mũgarũrĩre rĩtwa. Na o mũhĩrĩga rĩ, kana o mũndũ rĩ, kũrĩ ũrĩa arehokerwo. Atĩrĩrĩ Rubeni, we nĩwe irigithathi rĩakwa na hinya wakwa na kĩambĩrĩria kĩa ũhoti wakwa. Gũkĩra nĩ ũkĩrĩte arĩa angĩ na ũnene na hinya wa gwathana. No rĩrĩ, wagagĩte o ta maĩ. Nĩ tũgũcaria rĩrĩ, ona gũtuĩka ndĩkĩrĩ naguo, nĩgetha tũtwarane wega rĩ, ndigakĩrũge mbere ya ndarama rĩ. Nĩ tũgũcaria rũciaro rwa Ruben na tuone rũrutĩte athamaki arĩkũ. Nĩ arĩa mekaga maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova, kana nĩ arĩa mekaga maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩ Jehova. Na tũmenye atĩrĩrĩ, mũhĩrĩga wa Juda rĩ, watahagwo maingĩ ũguo nĩkĩ? Wanyariragwo ũguo nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Tondu mũhĩrĩga ũyũ wa Juda rĩ, akĩriguo warindũraga a Danieli ndũhingũke. Bwana asifiwe sana. Tũmenye naguo mũhĩrĩga ũyũ wa Juda rĩ, nĩ andũ arĩkũ wa produce. Tondu ngĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 1 rĩ, nĩ ũtarĩirio wega ũhoro wa rũciaro rwa Jesu Kristo. Tũtigũtinda tũkĩrora nĩ ũĩ wega maandĩko macio. Ta thikĩrĩria, no rĩrĩ, wagagĩte o ta maĩ, tondu ũcio ndũgakĩra arĩa angĩ, nĩ ũndũ nĩ wahaicire. Bwana asifiwe sana. Ũrĩrĩ wa thoguo ũkĩũgwatia thahu. Nĩ mũrũ wakwa wahicire ũrĩrĩ wakwa. Tethe rũciaro rwa Ruben. No rĩrĩ, nĩ rũrathime. Ta thikĩrĩria ũigue Simeoni na Lawi. Simeoni na Lawi nĩ anyina ũmwe. Nacio hiũ ciao cia njora no cia ũhinya. Atĩrĩrĩ, we ngoro yakwa, ndũkanatonye ciira-inĩ wao, o nawe ũnene wakwa rĩ, ndũkanegwatanie na ũngano wao. Tondũ nĩ moragire mũndũ marakarĩte, na magĩtemenga ndegwa magũrũ, makĩmĩthũithia nĩ kũmaramara kwao. Bwana asifiwe sana. Marakara macio mao marogwatwo nĩ kĩrumi, nĩ ũndũ marĩ mei mũno, ona mo mathugũta mao marogwatwo nĩ kĩo, nĩ ũndũ marĩ makũnũhana. Ngamaharaganĩria thĩinĩ wa Jakubu, ona ndĩmũhurunjĩre thĩinĩ wa Isiraeli. Ndĩrenda tũkinye haha harĩ Juda, laini ya 8. We Juda rĩ, nĩ kũgathwo ũrĩgathagwo. Nĩ ariũ a thoguo, na kuo guoko gwaku gũgakinya o ngingo ya thũ ciaku ũcitorie biũ. Nao ariũ a thoguo nĩ magakũinamagĩrĩra. Nĩkĩo mĩhĩrĩga ĩno ndĩngĩikio nja, tondũ ũrĩa wehokerwo rũciaro rwa Jesu Kristo rĩ, nĩerwo ihĩĩ cia nyũkwa nĩ igakũinamagĩrĩra, ikũhoyagĩre, igũtungatagĩre, na ikwĩrage tuohere baba witũ Juda. Bwana asifiwe. Nĩ rũgano very interesting na rũgano rwega mũno. Na kĩũria kĩu nĩ kĩũria very powerful. Kĩu kĩũrĩtio nĩ Wanjirũ wa Njahe. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue ũhoro wa ũrĩithi. Ũthikĩrĩrie wega. Rũthanju rwa ũnene rũtikehera harĩ Juda. Gũtirĩ mũndũ ũgakĩra, ũthamaki wake ũgakĩra mũthamaki wa thamaki, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtirĩ mũndũ ũgakĩra. Gũtirĩ ũthamaki ũgakĩra. Ũthamaki ũcio nĩ mũikaru mũno na nĩ ũgũtũũra, na ũkoragwo wĩ evergreen.
ukoragwo wi evergreen. Ona waragia horo wa Jesu Kristo kona taraciarirwo ira kana taciarwo riu kiroko thaa thita, ona ugakena ukaigua ati ni aheo iheo, ukamaka tondu Reuben mareo haha. Bwana asifiwe sana. Simeon na Lawi mareo haha, ni magera kwa Herode, ni matuma twana turagwo, thakame ni yaiteka. Bwana asifiwe sana. Ukaigua rakarite, no ruthanju ruo rithi ruo thinjiri Ngai tondu rwi moko-ini make mathie mainamirira hari muhiriga wa Juda. Ngai agaturirikana agatuiguirira tha. Mwathani Ngai witu arogocwo. Nituratwarana ariu a baba, ona tuteguthii muno ri, gwiciria ni wataũkwo. Ruthanju rwa unene rutikehera hari Juda, ona kana ruthanju ruria runyitagwo ni munene rumume gatagati ka maguru, o nginya riria muhorerani agoka, nake niwe ugathikagirwo ni nduriri. Ona haha nyona tari gutiga matigire ni nduriri ciothe. Ndiũ kana Wanjiru wa Njahi ni wanyita kiuria kiu kuri uhoro wambiriirie. Bwana asifiwe sana. Tutingĩtigithũkania ithuĩ ona tutire na hinya, tondu urathi wa muhonokia wonetwo ni Israeli, wehokeirwo kuma muthirimo-ini wa Israeli. Uguo mihirige no gwe taritwo no gwe nyitanite ni rugano rwi cama muno, na matihuthanagia. Andu aya matihuthanagia hau ambe anyite, na matiranaga, na matinyararanaga. Ugithoma thiini wa raini ya 10 ri, ruthanju rwa unene rutikehera hari Juda, hau nawe hakiri undu wataũkwo. Tarora muhiriga wa Juda kirio ciarite, tarora ta mundu ta mutumia wa Nebukadnezaru arathie kwira muri atia Belisazaru ni hari mundu warinduritwo wa muhiriga wa Juda, na thoguo ni moaine muno na mundu uyu, nake ri ni mundu mucauku ngoro, ni mundu tari ngoro thuku, ni mundu wi ngoro thaka muno, na ni ateithirie thoguo. No ni umwe wari amekite atia marinduritwo hari muhiriga wa Juda. Uguo ni uthinjiri mutheri na ni utungata mutheri. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie, na Ngai witu ni atuhotanagire. Nake niwe ugathikagirwo ni nduriri. Ndigiri yake akamiohaga muthabibu-ini, onayo njaũ yake ya ndigiri amiohage muthabibu-ini uria mwega. Nguo ciake cia thiini ri agacithambagiria ndibei-ini, ona cio nguo ciake cia iguru acithambagirie thakame-ini ya mithabibu. Tajirai atiriri, niki kingituma uire unabii uyu wa mundu uyu gwitwo Israeli? Tahe gitumi kiega na kiigano. Nguo cia Jesu Kristo ri ciacukirwo mitiri, Bwana asifiwe sana. Nguo cia Jesu Kristo ri githiti agithambirio na thakame yake, na akira arutwo ake ni ndigũcoka kũnyua na mithabibu hindi ingi. Nguo ciake igithambio na thakame, cikioirwo ni thakame ni mahura maria ahurirwo. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra hau, na ndiũĩ kana nĩ wataũkwo, kana hihi ndĩrĩ o nyiki kĩharo. Bwana asifiwe sana.
ici nguo cia Jesu Kristo ciaihũrirwo nĩ thakame yake ikiringithanio na thakame ya mĩthabibũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na tũhe ũguũrio wa igũrũ mũno, nigetha ndũkae kũnyarara na ndũkae kũira, tondũ wanyarara kana ũire, waruta kana wongongerere, rĩu ũhoro wa kuongererwo matũhũhũ nĩ ũndũ ũngĩ. Ndiũĩ kana he mũndũ ũngĩ wĩna kĩũria kĩngĩ kĩrĩa ingĩhota gũcokia ndagĩka-inĩ ĩno nĩ ngũcokia, na kĩngĩrema rĩ, we ngũgĩkwĩra tweterere. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega kũragia kĩũria, ndũkaigue wĩna thĩna. Nĩ ndĩheanaga ona nĩ mũthenya wa andũ kũũria ciũria kanitha-inĩ, mũndũ akoria kĩũria kaiganĩra, tondũ anja ĩho. Na ndũkanone mũndũ taroria kĩũria kĩũrimũ, hau nĩho tũhĩtagĩria. Mũndũ ũcio aroria kĩũria kĩu nigetha amenye. Ona ni no njũragia ciũria, tau no ndĩmũrie atĩrĩrĩ, andũ a Ngai nĩ mũnyendete? Na nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, mũtithuire nĩkĩo mwĩ hau, no ta cokiai. Kanitha ũrĩa wahandirwo moko-inĩ ma Peter, kanitha ũrĩa wahandirwo moko-inĩ ma Peter nĩ Jesu Kristo, nĩ kanitha wa wendo. Bwana asifiwe sana. Tenia kũrĩirie andũ aingĩ, Rusengero yuga atĩrĩrĩ, fully understood that Bishop. Wanjirũ nĩ ekũrĩirie andũ aingĩ. Be blessed. Eni, nĩ wega kũria kĩũria. Nawe Rusi ndũgetigagĩra kũria kĩũria, tondũ nĩ twaria ũhoro wa guoya. Nĩ mwaigua andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome raini ya mwisho ya 27, 26 na 27, nigetha tuthie na mbere na kũguũrĩrio. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 49 oigĩra raini ĩno ya mwisho, haha sitio ya mwisho 26 na 27, na nĩ ũgũcoka ũthome na hau hangĩ. Na ngano tũgũthoma ona hau nigetha ũnyite atĩrĩrĩ, irathimo cia thoguo nĩ ikĩrĩte irathimo cia arĩa manjiarire, nacio nĩ ikinyĩte o mĩthia-inĩ ya irĩma iria itũraga tene na tene. Irathimo icio rĩ, igũikara igũrũ rĩa mũtwe wa Jusufu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Benjamin atariĩ ta njũĩ ĩrĩa ĩtinanganagia. Ihinda rĩa rũcinĩ nĩ kũrĩa akarĩa kĩrĩa anyitĩte, ningĩ hwaĩ-inĩ agayanie kĩrĩa atahĩte. Ũcio nĩ Benjamin. Benjamin rĩ, kĩrĩa kĩratũma gĩũke ũhoro wa kũgaya rĩ, ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Paulo, Brother Paul. Brother Paul rĩ, rũcinĩ akoragwo anyitĩte rũhiũ rwa gũita thakame. Ndĩrenda gũtaũra weherie ũhoro wa iguĩma. Akoragwo anyitĩte rũhiũ rwa gũita thakame, andũ a Ngai. Na hwaĩ-inĩ rĩ, akainũka gwake, akarĩa thakame ĩrĩkũ, tondũ nĩyo aitire. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩa agarũrĩirwo thĩnjĩri rĩ, na rĩrĩa agarũrĩirwo maũndũ maya mothe rĩ, Ngai agĩkorwo arĩ hamwe nake. Ngai agĩkorwo arĩ hamwe nake. Bwana asifiwe sana. Tareke tũgĩthome 28 nigetha wĩiguĩre ũhoro. Andũ acio othe rĩ, nĩo mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya Isiraeli. Namo maũndũ macio nĩmo ithe wao amerire,
ona akĩmarathima, agĩkĩmarathima o ta ũrĩa kĩrathimo kĩa mũndũ o mũndũ gĩatariĩ. Nĩtwanyitanĩra o ta ũrĩa kĩrathimo kĩa mũndũ o mũndũ gĩatariĩ. Ningĩ ta thikĩrĩria haha ũigue, akĩmatha akĩmera atĩrĩ, nĩ hingo ngũgĩturanĩrwo na arĩa manakua. Nĩ wega mũthike hamwe na ababa ngurunga-inĩ ĩrĩa ĩrĩ gĩthaka kĩa Efironi Mũhiti, bũrũri wa Kanani. O ũyũ Iburahĩmu agũranĩire na gĩthaka kĩu kũrĩ Efironi ũcio Mũhiti ĩtuĩke handũ hake ha gũthikanaga. Bwana asifiwe sana. Hau niho Iburahĩmu athikirwo na Sara mũtumia wake, na noho Isaka athikirwo na Rebeka mũtumia wake, ningĩ noho ndathikire Lea. Arĩgĩra matiwire athikirwo mbĩrĩra-inĩ cia Iburahĩmu. Nakĩo gĩthaka kĩu ona ngurunga ĩyo rĩ, kũu ciagũrirwo harĩ ciana cia Hethi. Na rĩrĩ Jakubu akĩrĩkia gwatha ariũ ake agĩgĩthuna magũrũ, agĩthiĩra arĩ ũrĩrĩ igũrũ agĩtuĩkana. Kĩrathimo kĩa Jakubu arathima ciana ciake, acokirie akĩmera nĩ kũmwatha ngũmwatha. Nĩtwatigithũkania ũhoro wa irathimo na ũhoro wa maũndũ marĩa ndamũtarĩria, rĩu ndorete kũhurũka. Kwanja maandĩko moigaga agĩthuna magũrũ arĩ ũrĩrĩ agĩtuĩkana. Bwana asifiwe sana. No kĩrathimo nĩ arekereirie, no gwathana maũndũ marĩa gwĩkwo akua nĩ gwathana athanire. Ũguo mathĩkagĩra watho wa ithe. Na ndona nĩ mũnyendete andũ a Ngai, ona niĩ ndĩmwendete. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo itarĩ ũndũ ingĩmũhitha ndundu ũrĩa njũĩ na ũrĩa ngũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna kũũria kĩũria, tondũ kũũria kĩũria nĩ ũndũ wa bata mũno. Na nĩ ũramenya ũroria ha na ũroria ũ. Na ndũngĩũria kĩũria ũthinĩkanio. Ũguo kũũria kĩũria ũthinĩkanie mũndũ nĩ ũgwati, tondũ ngoro ĩyo nĩ inamaga na ũkagĩa na gĩtarĩrio kĩega. Ona anja ĩno rĩ, tareke ngwĩre ĩno anja rĩ tũngĩmĩingĩrĩra kĩrĩkanĩro kĩerũ na kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa nabii nĩ kũmaka ũngĩmaka. Na tondũ no tũrakinya hau nĩ ũrĩthiaga, nĩ tũrĩthiaga ũgathoma handũ ũkaigua haiya nĩ twathomeirwo ũhoro wa irathimo cia ciana cia Isiraeli, na haha naho hoka ũndũ ũngĩ ingĩnyitithania. Bwana asifiwe sana. Ingĩnyitithania rĩ, hegũthiĩ atĩa? Na gũtirĩ mũndũ mũũgĩ ũhoro-inĩ ũyũ, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai mũũgĩ, ti ithuĩ. Niĩ ona ndingĩhota, onawe ndũngĩhota Roho wa Ngai atakũhotithĩtie. Ngai witũ aromũrathima, Ngai witũ aromũririkana, na Ngai witũ aromũhotanĩra. Kĩrathimo gĩkĩ nĩ gĩakinyĩrĩire ciana ici, na Ngai witũ agĩtigwo arĩ o Ngai. Ndũgecirie atĩ Lawi ndakona Ngai, ndũgecirie atĩ Simeoni ndakona Ngai, tondũ merirwo marĩkayagĩra mũrũ wa nyina, na nĩ arĩ mathikagĩrĩria. Haiya, na tiwe warĩ mũkũrũ Juda, no nginya arĩa akũrũ, na rĩtwa rĩake rĩkĩrwo rĩtigathaha tene na tene, na ũthamaki wake ndũgathira, na guoko rũthanju ruo rĩithi rũtikehera magũrũ-inĩ make. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ũguo nĩ wega kũiganĩra, ũkaigua nĩ waiganĩra. Nĩ twathoma kũguũrĩrio, niĩ nĩ ndaiganĩra. Ta rĩu tũgĩthoma nĩ mwathĩkirie ha mũkĩnjĩra atĩ tweciragia thĩ ta ĩrathira rũciũ. Nĩ nyĩmbo cia kũguoyohia. Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Nĩ gũthoma nĩgetha mũmenye ũrĩa ngo ĩnyitagwo, ũrĩa itimũ rĩnyitagwo,
Tarĩu ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Kĩambĩrĩria 49 tũngĩingĩrĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia wahota kũrĩtaũkwo na njĩra nditũ mũno. Ũnabii wa Isaia rĩu nake rĩ okĩte harĩ mũhĩrĩga ũyũ wa Juda. Tareke ahũthĩre kiugo kĩhũthũ akeyendithĩrĩria harĩ mũhĩrĩga ũcio wa Juda. No ti kwĩyendithĩrĩria, nĩ ũhoro ũrĩa wĩho nĩgetha ũnyite. Ndahũthĩra kiugo kĩu nĩgetha ũnyite, no wone tarĩ kwĩhakanĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Mwendi kũmenya nĩ mwendi gũtarwo, no mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Na tondũ twĩho na tũkaingĩra nginya Thursday, nĩ tũkuona harĩa tũgũkorwo tũkinyĩtie ũhoro, na nĩ tũkũgĩa na mũthenya ũmwe wa ciũria tũtanoima kũgũrĩrio 22. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ itakaingĩra no Friday nĩ ũndũ wa Monday prayers. Ngai witũ nĩ mwega. Ona twarĩkia Monday prayers, hĩndĩ ĩyo tũtigakorwo na mahoya ma hwaĩ-inĩ, no gũcokerwo programu ĩyo ĩgacokerwo kana ĩcokerwo ĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ moiganĩra andũ a Ngai. Oria aciũria na orĩrio nĩ moiganĩra. Niĩ mũkĩrĩa andũ mageganie. Tena ithuĩ nĩ gwĩtigĩra tũkwĩtigagĩra kumĩria mũtwe. Tuorĩrio twakena ithuĩ. Etagwo Jehova. Gatagatĩ-inĩ gatũmwo a Jesu Kristo, tondũ Paulo nĩ aturanĩirwo na atũmwo Mwathani, nĩ arutanĩrio ũrutani mũnene mũno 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 mũno. Na kũrĩ kũndũ kũingĩ arĩtie ũhoro wa mĩhĩrĩga ĩno 12 na amĩgwetaga tondũ nake arĩ thĩinĩ wayo. Na inyuĩ rĩ mũgagĩathĩkaga o ũguo mwathĩkaga, nĩ tondũ nĩ Ngai ũtũmaga mũndũ athĩke. Rĩu tũrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 22 na nĩ Ngai nĩ egũtũteithia, na nĩ Ngai nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Na thĩinĩ wa kũguũrĩrio 22 rĩ, ona tũngĩmĩthoma narua kana kahora, ĩrĩ ona ũrutani wayo, no nĩ wĩhingĩte chapter cia kuma kũguũrĩria 1 nginya rĩu haha 22. Tareke tũthome tũigue. Agĩcoka akĩnyonia rũĩ rwa maĩ ma muoyo, rũrahenia o ta gĩcicio, rumĩte thĩinĩ wa gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai na Gatũrũme. Haha ndĩrenda wambe ũnyite statement ĩno. Gĩtĩ gĩkĩ gĩaikarĩrwo nũ naũ? Ndiũĩ, no ndĩrona itĩ ici ta itarĩ igĩrĩ. Gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ kĩmwe. Mũraika ũyũ waceragia Johana akĩmuonia rũĩ rwa maĩ me muoyo, rũrahenia o ta gĩcicio, na rumĩte ha rũĩ rũrũ, rumĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ gĩtĩ kĩu hatiĩrĩtwo itĩ, gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai na Gatũrũme. Ũguo Gatũrũme, mũriũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ aheagwo hinya wa gũikarĩra gĩtĩ gĩa ithe Ngai. No menye mwana wa mũndũ we hinya, to Saitani aikarĩire akĩharũrũkio mbuga mbuga, akĩharũrũkio na gũkũ thĩinĩ wa kũgũrĩrio 12. No Gatũrũme nĩ arehokerwo gĩtĩ gĩa ithe, nĩ arehokerwo ũthamaki wa ithe.
gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩmwe. Bwana asifiwe sana. Na nikĩo maandĩko maroiga agĩcoka akĩnyonia rũĩ rwa maĩ ma muoyo. Atĩ na rũĩ rũrũ rĩ, ariũ na ithe witũ, rũrahenia o ta gĩcicio, na he harĩa rumĩte gĩthima. Rũĩ o ruothe nĩ rũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo gĩtwe kĩa ruo. Rũĩ o ruothe nĩ harĩa rũkoragwo rumĩte. Gĩtwe kĩa rũĩ rũrũ rĩ, rumĩte thĩinĩ wa gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai na Gatũrũme. Na rũĩ rũrũ rwa maĩ ma muoyo, rũrũ rũrahenia ta gĩcicio, rũrũ rumĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai na Gatũrũme. Ariũ na ithe witũ, nĩ muoyo wa gũtũũra. Mũndũ ũrĩa gwĩtĩkĩra kũnyua maĩ ma rũĩ rũrũ nĩ muoyo wa gũtũũra aranyua. Nĩ muoyo wa gũgatũũra ũthamaki-inĩ wa Ngai ithe akenaga. Nĩ maĩ me muoyo ũngĩmanyua nĩ ũkũhonoka na nĩ ũkona Ngai. Rũĩ rũrũ ta rũringithanie na mũtumia Mũsamaria, hatirĩ na comparison. Tondũ rũĩ rũrĩa rwĩ muoyo nĩruo rwakorire na nĩruo rwathiĩte gũcaria mũtumia Mũsamaria. We anyuaga maĩ marĩa mamenyerete, atahaga maĩ marĩa mamenyerete, na atahaga maĩ marĩa moĩkaine. No maĩ me muoyo nĩ mamũkorire na ndarataũkwo. Maĩ me hinya nĩ mamũkorire na ndarataũkwo. Maĩ marĩ ũhoti wa kũhonokania nĩ makinyĩrĩire mũtumia Mũsamaria no ndarataũkwo. Maĩ mohoraga tondũ we anyitĩte maĩ marĩ oĩ, na maĩ maya no makũmũnyotora tu. Bwana asifiwe sana. Maya namo ma muoyo nĩ makũmũhonokia. Ũhonokio waganu-inĩ, ũhonokio mehia-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũtigithũkanio na mbara ciothe. Mũndũ ũnyuĩte maĩ ma muoyo ndarĩ mũthutũkanio wa iruka. Nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe wanjĩrire athire kũhoera handũ, rĩu ndaheagwo handũ ahoithie. Angĩgweta ndaheagwo handũ ahoithie. Na akĩnjĩra nĩ ndanoticirie ũndũ ũcio na ngĩigua ruo mũno. Ngĩmatiga gũtinda nawe ũkĩendaga kũheo handũ hoithie wonwo nĩ andũ. Ngai aragũtũma ũthiĩ keheri-inĩ ũhoere keheri-inĩ. Ngai aragũtũma ũthiĩ keheri-inĩ ũhoere keheri-inĩ, nawe ũrenda kũhoera kĩng'ang'a-inĩ. Bwana asifiwe sana. Maĩ maya manyuo matirĩ ũrimũ. Nĩ marĩ ũũgĩ mũingĩ wa Ngai. Ũrenda kũhoera ũkĩgwetaga rĩtwa thiĩ ũgwete gwaku, kana ũthiĩ kanitha-inĩ ũhoe na hinya. Niĩ kuma mũthenya ũrĩa ndakũgwetire ndingĩheo kũndũ ngĩhoithie ona macakaya-inĩ. Ũramakio nĩkĩ? Rĩu ũcio nĩ ũhoro. Kawariganĩrwo nĩ ndungata ĩmwe yerire ndungata yake tũhingũke maitho wone ũrĩa arĩa marĩa mwena witũ ũrĩa maigana. Nũĩ nĩ mbũtũ ya rĩera-inĩ na ti ya mũcukani, nĩ araika Ngai. Araika Ngai onawe arĩa magũcũthĩrĩirie, ona waga kũhoerwo we, ona waga kũheo chance. Nĩ aingĩ nacio nĩ maĩ me muoyo, nawe wa maĩ ma muoyo nĩkĩo mũranyitana. Ũthamaki wa Ngai, gĩtĩ gĩa ũthamaki wa Ngai gĩikarĩtwo nĩ Ngai ithe na Gatũrũme. Ũguo njuge ũndũ ũyũ, Jesu na Ngai ithe
na Ngai Roho Mutheru nĩ kĩndũ gĩkĩ, nĩ kĩndũ kĩmwe, tondũ itĩ cia ũthamaki ti igĩrĩ, no gũikaraga mwena-inĩ wa ũrĩo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Yes, Elisha and Gehazi. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tareke tũcoke thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria nĩgetha mũnyite haha wega harĩa tũgũthomaga. Mũnyite haha wega harĩa tũgũthomaga. Muone ũrĩa mũndũ ombĩtwo wa bata, ũrĩa mũndũ ahetwo chance no akĩmĩmisuse. Tathikĩrĩria ũigue raini ya gatatũ ũrĩa rũĩ rũu rũikũrũkĩte, na ũcoke thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria. Tathikĩrĩria ũigue na rũikũrũkĩte kĩng'aratua gĩa itũũra rĩu gatagatĩ, ugai ameni, na mũrĩmo ũyũ ũngĩ wa rũĩ rũu, ona mũrĩmo ũrĩa kwarĩ mũtĩ ũrĩa wa muoyo ũgĩaga maciaro. Mũrĩmo ũrĩa warĩ mũtĩ ũrĩa wa muoyo ũgĩaga maciaro kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Adam na Eve maigĩtwo. Kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Adam na Eve mekĩte atĩa? Maigĩtwo. Kwarĩ mũtĩ ũrĩa wa muoyo ũgĩaga maciaro. Bwana asifiwe sana. Mĩthemba 12 ũciaraga maciaro maguo o mweri, namo mathangũ ma mũtĩ ũcio marĩ ma kũhonia ndũrĩrĩ. Mathangũ ma mũtĩ ũcio marĩ ma kũhonia ndũrĩrĩ. Na gũtirĩ hingo gũgacoka kũgĩa na kĩndũ kĩrume. Nakĩo gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩa Ngai na Gatũrũme nĩkuo kĩrĩgĩaga, nacio ndungata ciake imũtungatagĩre. Na cionage ũthiũ wake, na itũũre ina rĩtwa rĩake mathithi macio. Ndĩrenda tũkinyie 5. Wambe ũmĩingĩrie mũtwe, tũcoke tũingĩre rĩu o ũrĩa tũthiaga. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ hingo gũgacoka kũgĩa na ũtukũ. Amen. Nacio itingĩbatario nĩ ũtheri wa tawa kana ũtheri wa riũa, nĩ ũndũ Mwathani Ngai nĩwe ũrĩcionagia ũtheri, nacio igatũũra ithamakaga nginya tene ona tene. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Roho akoragwo arĩ na kĩeha na akĩgirĩka, akĩgeria gũtarĩria andũ ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, akĩgeria kũruta andũ ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, akĩgeria gũteithia andũ ũhoro wa kũhota kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ atigirwo kũrĩ ithuĩ ahana ta mũtũteithia. Jesu nĩ mũriũ wa Ngai, Roho Mutheru nĩ Roho Mutheru, Ngai Ithe nĩ Ngai Ithe. Bwana asifiwe sana. Ngai Ithe nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ nĩ Ngai Mũriũ. No Jesu Kristo niwe watũraheire wega wa Roho Mutheru, akĩra atũmwo iyũkiai Roho Mutheru. Nĩ arĩ mũteithagia, nĩ arĩ mũmenyagĩrĩra, nĩ arĩ mũrutaga, na nĩ arĩ tigagĩrĩra nĩ mwataũkwo nĩ kiugo gĩa Ngai na nĩ mwakĩiyũkia. Ũcio Roho nĩ arĩ tigagĩrĩra, nĩ agũthomithia na nĩ mũtheru. Roho wa Ngai nĩ mũtheru, reke ndĩmwĩre. Nĩ ndĩciragia ũhoro wa ũtheru wa Roho Mutheru ngamaka. Tondũ ũyũ nginya mũrũ wa Ngai apointire akiuga mũtikana mũrume ũyũ, kaba mũnume niĩ.
no mũtikarume roho mũtheru wa Ngai. Na andũ nĩguo mathakire nake, naguo mekire comedy nake, nao nĩona ta maikaraga mũno, matikaraga mũno. Roho wa Ngai nĩ mũtheru, na roho wa Ngai nĩ mũtheru, na nĩ mũrutani mũnene ũrĩa twatigĩirwo nĩ Jesu Kristo. Nĩ twanyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, nĩ twanyitanĩra inyuĩ mwamũrĩtwo. Roho ũyũ nĩ mũtheru na ndarĩ itherũ. Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Gĩtĩ gĩa ũthamaki niho haroima rwa maĩ me muoyo, na maĩ maya twĩrĩtwo mararinga mũrĩmo ũyũ na mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, na makaringithanio na mũtĩ wa muoyo ũrĩa ũciaraga maciaro ma mũhuro wa riũa. Mũtĩ ũyũ wa muoyo ũciaraga maciaro ma mũhuro wa riũa, na nĩguo Ngai akanĩtie andũ ake akĩambĩrĩria matikaũrĩ. No nĩ tondũ wa ngarari cia mũndũ o ta iria igĩte kuo ũmũthĩ, makĩrĩa, makĩhia Ngai na makĩrakaria Ngai. Nake Ngai agĩtũma Jesũ yake magĩũka makĩrutũrũrwo kũu ihenya ihenya, tondũ nĩ makararia, na ũrĩa makararia mũtĩ ũcio marerwo matikarĩ. Maĩ ma kũũkũria umĩte gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki, na maĩ macio magatherera wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na rekei tũthiĩ na mbere na gũthoma ũhoro ũyũ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na ndĩramwĩrire itekũmũhitha na itekũmũrĩra ng'ũrũ. Na ũndũ ũcio nĩ ũrekĩra ngoro yakwa hinya mũno rĩrĩa Ngai akonfirmĩire. Nĩ wega tũgĩtĩrĩa ibuku rĩrĩ tũgĩe na mũthenya witũ wa gũcokeria Ngai ngatho o mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ maya ma thaa 4, na ndũkore kanitha na kũrutĩra Ngai magongona ma kũmwĩra nĩ thengio, kũrutĩra Ngai igongona rĩruo rĩa kũmwĩra nĩ thengio, na ndũkarute mbere, ndũkarute mbere. Reke twambe tũrĩkie ibuku nĩgetha Ngai atũhe mũthenya wa gũkorwo tũgĩcokia ngatho, wa gũkorwo tũkĩmwĩra nĩ wega, nĩ gũtũthomithia theology ya goro ũguo, ũhoro wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nderirwo nĩ professor na thomithagia KU na thomithagia ũhoro wa history, na ngarigwo nĩ aritaĩte, tũtiĩrĩgĩte kwaria professor onjĩre ũrĩa ũikaire. Gĩkĩ nĩ gĩthomo andũ matangĩira, na kĩngĩtuĩka nĩ gĩkũrĩhio nĩ kĩa mbeca nyingĩ mũno, no gĩtikũrĩhio tondũ nĩ gĩa tũhũ. No nĩ wega kwĩra Ngai nĩ thengio, nĩ wega kwĩra Ngai nĩ wega, nĩ wega gũcokeria Ngai ngatho, tondũ ona gũkorwo wĩ muoyo nĩ kĩama, ona gũkorwo wĩho tũkĩambĩrĩria na tũkarĩkia ti ũndũ wa kawaida, ti ona wĩ ũkĩoneire. Ũndũ ũcio ũgatũma ngoce Ngai mũno. Na tarĩkei ndĩmwĩre, twarĩkia kũguũrĩrio ĩno, tũthiĩte rũgendo ta rwa Isiraeli, na twĩna mũnabii wa Ngai ũgwĩtwo Jeremia ũrathiĩ agĩtũgeithaga rũcinĩ, rũgendo rĩ tũkũgerera haha. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũkĩhũmũka, Isiraeli rĩrĩa hũmũkaga rĩkarutĩra Ngai igongona. Ũguo ndĩmwĩre na ndĩmumbũrĩre thiri ĩno, ti ũmũthĩ na ti rũciũ, tũkĩrĩkĩrĩria ibuku rĩrĩ nĩ tũkũgweta mũthenya witũ ũrĩa tũgũka tũcokerie Ngai ngatho tu nĩ tondũ wa gũtũhotithia gũthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio, na tũ highlight maũndũ mamwe ma marĩa maritũ tũmenyete. Nawe ũkorwo ũrĩ mũthenya waku ũhoeire na mũthenya wamũrĩte wa kũrutĩra Ngai igongona, wa kũrutĩra Ngai igongona. Ũguo wĩthagathagage, na kũrĩ no kuma thutha ũyũ kũrĩ ũrĩa Ngai witũ egwĩka, na mũtikaguoyohio, na mũtikae kũmaka, na mũtikae gũthũkio meciria. Wanjiru aroiga atĩ Revelation ĩkĩanjia tũtiarĩ ũndũ wa kuga, no rĩu twĩna paragraph 2 na memory ya kiugo kĩa Ngai tũngĩra mũndũ tũtegũtondoira. Amen. Ũguo nĩ gĩthomo kĩega
gĩtũmĩte nginya andũ mahonio nĩmĩ cia gũtondoira. Rĩu no ũrũgame mbere ya mũthamaki ũmwĩre noguo ũroiga mfalme, na kupatia heshima ya ufalme, lakini sio ukweli. Tore Shadraka na Meshaki na Abednego marũgamire. Ndamwĩrire rĩumagia andũ mũtwe rĩrĩ na nĩmwetĩkania nani. Bwana asifiwe sana. Nerire mũthamaki ehe katũkwĩre ona Ngai rĩrĩa twĩtĩkĩtie angĩaga gũtũhonokia na age gũtũruta icua-inĩ rĩrĩ rĩa mwaki, we mũthamaki hatirĩ, tũtikũinamĩrĩra ngai ciaku. Haleluya. Ũguo no nyende tũthagathage ona ithuĩ tũgĩe na ũndũ wa kũgocera Ngai. Tũthagathage arĩ mũthenya nĩ tũrutaga icunjĩ cia 10, nĩ tũrutaga maũndũ marĩa mangĩ arĩ mũthenya witũ specific tuge nĩ wa gũcokeria Ngai ngatho na kũruta magongona nĩ tondũ wa gũtũhotithia gũthoma ibuku rĩa kũguũrĩria. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kana Ngai ekwaria ũhoro wa kiumia gĩkĩ, kana ekwaria ũhoro wa next week, na ndũkahiũhe. Ndagũthaitha ndũkahiũhe. Nĩ ihinda rĩa gũikanĩria guoko, kũrĩanĩra metha ĩmwe, na thutha wa kũrĩanĩra metha-inĩ ĩno ĩmwe tũgĩe na matua maitũ. Ndĩmũngeithie ũrĩa tũgũtua matua, ndĩmũngeithie ũrĩa tũgwĩka nĩgetha tũhote kũrũgamĩrĩra mahoya ma hwaĩ-inĩ na mahoya ma rũcinĩ. Ĩni ũkamenyaga we nĩwe ũthurĩtwo ũrũgame mwanya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, ti wa gũkũ Kenya, wa mũhuro wa riũa. Na tareke ngwĩre ũrathomithio ũrũwe na thamaki na andũ anene na andũ meigweta, ũrũwe na hoi mĩhianano, na nĩ tondũ wa kinga ya maũndũ macio Ngai nĩ ekũhe ũgĩ. Tondũ ndingĩenda gũkĩaria maũndũ mothe, ti atĩ Ngai ndahete ũgĩ, Ngai nĩ ahete ũgĩ, no nĩ egũkĩhe ũgĩ tũkĩrĩkĩrĩria nguonie kinga yaku ĩkũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona wĩ barabara-inĩ ũguo ndũramakio nĩ mũthigari ũrĩa ũngĩkũguthũkĩra akũnyite, tondũ nĩũramenya ti we anyita, nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku anyita. Ndũramakio nĩ mbara iria ingiumĩra, ci cia ma kana ci cia maheni, ndũramaka. Na reke ngwĩre andũ a Ngai matimakaga. Ai, ndũbatiĩ kũmaka na ndũbatiĩ gwĩtigĩra. Na ikĩo ngwambĩrĩria na kiugo gĩkĩ, nao arĩa meguoya. Ũguo tũkũbanga ũndũ mwega, ũndũ wĩna Ngai ũheanĩirwo igũrũ, nawe wĩthagathagage na wambĩrĩrie kwĩbanga. Bwana asifiwe sana. Wambĩrĩrie kwĩbanga tondũ ũguo nĩguo gũtariĩ. Rekei tũhoe. Ngai nĩ gĩkeno kĩnene twĩna kĩo. Nĩ thengio nĩ gũtũma tũthome ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ thengio Ngai. Hũthĩria mbara iria irĩ mbere, iria ingĩthatia iruga kana igongona rĩaku. Na tondũ wĩtagwo Ngai, rũrĩrĩ rũrũ nĩ rwaku, andũ aya nĩ aku, reke magũtungate. Ũrĩa ũkũndeithia ndĩmarathime nĩguo ngũmarathima. Ũrĩa ũkũndeithia ndĩmarĩrie nĩguo ngũmarĩria. Ũrĩa ũkũndeithia ndĩmere nĩgetha mataũkwo na ũguo ngũmera. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Nĩ thengio nĩ rũgendo rũrũ, nĩ thengio nĩ ũhotani ũyũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitiriire utungata uyu Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itune 41981 Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria ira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno, no Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na areithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria buthasi yendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irafu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witu orogocwo uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthii kuhunjia ri mutigathiage papa tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithii makira Mwathani ithui twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Makere ga inya wa iguru
honokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ, makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao, makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra iko nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia